Kia UDA ni wotongoretie kwa ihinda riri na gicunji kia 54 akarumirirwo ni Raila Odinga na gicunji kia 44 na magakirumirira uguo koguo no tuguthie na mbere gukumenyithia maumirira maria mothe megukorwo makiyumiria ngumenyithie maumirira wakorwo kiona ni ma ceceni 98 hari ceceni 46 magana meri ma 33 koguo ni hindi maundu mambiriria kana ni hindi utari wambiriria na turicemba gukorwo tugikumenyithia maumirira mau oria tugukorwo tukimamukira na no turatanya kamiti ya ithurano na mihaka Ibc ikorwo ikirekereria ndumiriri igimainie na haria maundu makinyite haria ceceni itiganite ikinyitie mihango ino na ndiria megukorwo makiamukira maumirira o mothe ni megukorwo magitumenyithia uririkane cikihanda thaa 10 ni megukoretwo matangatha ati hari aikia a kura milioni 22 turumemwe aria meyandikithitie ta aikia a kura na kamiti ino no aikia a kura milioni 12 megukoretwo maikitie kura cikihanda thaa 10 koguo ni turatanya kamiti ino igukorwo ikirekereria ndumiriri ikonainie na utari wa kura ndagika o yothe kumanagia na riu ningi uririkane andikite wa mohoro maricemba gukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria na mihango ino ndirakorirwo ikihanika guku bururi-ini uririkane hari na mabururi ma diaspora kana a Kenya aria makoragwo magikara mabururi-ini ma nanja a Kenya 10,443 thinie wa mabururi 12 nio marakorirwo makinyita itemi na mabururi maya ari ni hamwe na Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Africa, Geretha, Canada, bururi wa America, South Sudan, Qatar, United Arab Emirates hamwe na Germany. Maya nimo mabururi maria marakorirwo makinyita itemi kana amwe aria maikaraga mabururi mau marakorirwo makinyita itemi kana guikia kura thinie wa githurano giki na ningi o toria gukumenyithitie hau kabere oho 7,483 nio marakorirwo kana makorirwo makinyita itemi thinie wa githurano giki na koguo ni a Kenya oguo gukumenyithitie gukinyiria ni riu kamiti ya Ibc igukoretwo yauga ati no a Kenya milioni 12 maikitie kura ni tore gukorwo tukiona kana namba ino ni gukorwo ikiongerereka na igukorwo ikiongerereka na gicunji kiigana atia hihi ni gukorwo igithie thi tukiringithania na aria manyitire itemi thinie wa githurano kia mwaka wa 2017 uririkane aria meyandikithitie mwaka wa 2017 mari aikia a kura hakuhi milioni 19 turumemwe no aria makorirwo makinyita itemi mari andu hakuhi milioni 15 koguo ni tugukorwo tukimurika na beno ni gukorwo ikiambatira kana ni gukorwo igikuruka uririkane ni kumurikirwo kana ni gukorirwo gukionekana kiria kiragwo na githungu voter apathy kana muingi gukorwo utekwiyumiria na njira iria irigereirwo na hihi ni tugukorwo tukimenya tugithie na mbere na tugukorwo tukimenya itumi imwe iria iracungereirie kana icungereirie a Kenya gukorwo matekwiyumiria na njira iria iratanyagwo kuona ni aria mareyandikithitie ni milioni 22 turumemwe no namba ino ni ironekana tiothe megukorwo kana makorirwo makinyita itemi na yahota gukorwo igithie thi ya aria hihi makorirwo makinyita itemi mwaka wa 2017 koguo ni tugukorwo tukimurika maya mothe uria meguthie na mbere kwiyumiria tukimurika giturwa kia o president uririkane giturwa giki kiguciriirie ahoraniri ana aria ni hamwe na muhoraniri wa giturwa kia o president na tigiti wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nige kaguciriria munini wa president na uria urahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA Dr. William Ruto nige kaguciriria Professor George Wajakoya wa Roots Party hamwe na David Wahiga Mwaure na kiama kia Agano kwa ihinda riri tunyitanire na bataru wa Mwangi uria uri
mwena wa Kibra ceceni mwena wa Kibra atumenyithie uria maundu matarie utari wa kura uria urathie na mbere. Batero ngikorwo ni urajigwa. Thank you muno mumbi wa Chege na turakwamukira wega turi guku gicigo-ini kia mbunge gia Kibira guku kaunti-ini ya Nairobi na ni kuria turakirumanirira ona mihango ya Uikia wa kura na turia tugitariirie mihango ino ni thire na mbere o wega na maundu ma thayu wagitigarira ati aikia a kura a guku ni magikia kura na njira ria yagiriire na ihinda riri ungirora twi thukuru-ini wa Ayani thini wa gicigo giki kia mbunge na nikuo utari wa kura ni wambiriirie na ihinda ta riri ingenda muhuri wakwa wa mbica kuonererie ati ahuri kana aria maragitongoria mihango ya gutara kura ni makiambitie mihango eno na ungirora no ukirore ati ni marikitie gutara kura cia giturwa kia ugavana gia president gitaitano kiria ahuranirie nene ari kiri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na munini wa president William Ruto na ungirora ginyagia giturwa-ini kia ugavana nakio kiria kirang'ethanirwo muno ni Polycarp Igathe mari hamwe na uria urakihuranira na tigiti wa kiama kia UDA Johnson Sakaja ona kio ni kirikitie gutarwo na ihinda riri giturwa kiria kiri metha iguru kana kura iria cikiri metha iguru ni kura cia giturwa kia obunge kana MP guku kurakionekanira ung'ethaniri munene uri gatagati ka mubunge wa ihinda riri uria urahuranira na tigiti wa mundu kiumbe niwe Imran Okoth uria nake uraking'ethanira na uria wina tigiti wa kiama kia ODM urakimenyekana ta Mwalimu Orero undu umwe na muhuraniri wa giturwa kia obunge guku gicigo-ini giki kia obunge na tigiti wa kiama kia UDA niwe McDonald Mariga ni mihango ikoretwo igithie na mbere wega mahinda matari shone tuma thiini wa ceceni ya Uikia wa kura ya thukuru wa Olympic Primary ningine tukumete haria hetagwo DC ground na mihango ya Uikia wa kura ona ku ni kurikiriire makiria hari giturwa kia president na ihinda riri ginyagia thukuru-ini wa Olympic ona kuo thiini wa giturwa kia president ni kurikiriire koguo undu uria tungiuga ni ati thiini wa ceceni nyingi gicigo-ini giki kia mbunge kia Kibira mihango ya Uikia utari wa kura thiini wa giturwa kia president ni rikiriire ona mihango ya gutara kura thiini wa giturwa kia ugavana ona ni rikiriire koguo icigo nyingi riu ni hingo ciratara kura cia aria marahuranira giturwa giki thiini wa gicigo kia mbunge gia guku Kibra na ni giturwa kiguciriria ahuraniri a giturwa giki aingi kuna tondu giturwa giki kire na ahuraniri kenda aria marenda kumatha ati gutongoria gicigo giki gia Kibra gicigo kiria kiagayanirio kuma mwena kuma gicigo kia mbunge kia Lang'ata gigitigwo kia Lang'ata kiikaritie na gicigo kia mbunge kia Kibra kiikaritie na undu uyu ni gikoretwo ukiguciriria ahuraniri iturwa itiganite gicigo giki ni gikiuikaine muno na gugikorwo gikinyita mbaru muno mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria nake ugiikirie kura thiini wa gicigo giki na ona haria aguikirie kura thukuru ucio uria ukiuikaine ta Old Kibera Primary School ndetuma hota ndagika ta 25 thiru na ona kuo twakiona ati mihango ya Uikia utari wa kura ni rathie na mbere makiria muno ya president kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga wa gukionekaga akiumiti na akinyititio wega aking'ethanira na Ruto na no tugugieterera maumirira maria makuneanwo ni aria maragitongoria mihango ya utari wa kura thiini wa gicigo giki makiria maundu mothe ni ati thutha wa haha nitugukorwo tugikirumanira na utari wa kura thiini wa ceceni nene cia gicigo kia mbunge iria cire thiini wa thukuru wa Uphold Secondary School kuria nakuo tugikorwo tukikinya kuo mathaa ma kindu kuma ta thaa 4 uguo koguo ni mihango irathie na mbere na kurumaniriro nayo makiria gicigo giki no undu wa mwanya mubi wa Chege ni ati gicigo giki kiri na thayo tita hau kabere ni twi wanagikorwo na ngahiha no ikaria guko marauga ti mwaka uyu nimerutire kurumia thayo na undu ugiukire wa mwanya ni ati ona aikaria guku matie kinyitie thiini wa ceceni cia Uikia wa kura mafitha ugitiri ni marutite wira wao mafitha borithi aikukuma ikundi itiganite marutite wira wao na undu uria ukiri wa honi ati gutire na ciiko cia wagi wa ugitiri kana ciiko cia gukiguoyohia aikaria guku kana aikaria kundu guki cikihanikite koguo macino marathie na mbere tugithie na mbere tugigutaragiria maria maguthie na mbere magikoituraga na ginyagia twakinya kuria ceceni nene ya utari wa kura mwena wa Uphill kuria tugikorwo tugirirwo kura cigukorwo igikinya kuo mathaa-ini ma thaa 4 kana thaa 5 kana thaa 6 o mathaa maria magukorwo ho no tugukorwo tukimenyithie na tumenyithie mwiroreri na tumenyithie mukenya wothe uria maundu maregariura guko Jokie Marakunuka studio mubi wa Chege.
Nĩ ngatho mũno makĩria Batũrũ wa Mwangi ũrĩ thĩinĩ wa ceceni ya ũtari wa kura mwena wa Kĩbĩra, na nĩ wakorwo ũgĩtũmenyithia atĩ ũtari wa kura wa gĩturwa kĩa president nĩ ũrĩkĩte, na wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria nĩ kũhoreru icigo itiganĩte, o ta ũrĩa twakorwo tũkĩona thĩinĩ wa icigo nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa icigo itiganĩte, na tũkehoka atĩ ũgitĩri ũyũ na ũhoreri ũyũ na thayũ ũyũ nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kuona thĩinĩ wa mathaa mau megũka, ona thikũ iria ikũrũmĩrĩra mĩbango ĩno kana mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Nĩ wega mũno makĩria no tũrathiĩ na mbere kũng'etia marĩa mangĩ megũkorwo makĩyumĩria, kana ũrĩa ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ citiganĩte. Ũririkane andĩki aitũ marĩ cemba gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria mĩhang'o ya ũtari wa kura ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩhanĩkaga. Na ningĩ ũririkane no tũratanya ndũmĩrĩri ihinda o rĩothe kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC, na ningĩ ũririkane Nũngari wa Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri marĩ cemba, marĩ maitho gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrũmanĩrĩra na marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ciikaro cia Bomas, kũrĩa nĩ ceceni nene ya ũtangathi wa maumĩrĩra. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere kũng'etia na kinyi marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni ĩyo nene ya Bomas, na o ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie hau gabere, gĩkĩ nĩ gĩthurano kwa ihinda rĩrĩ kũririkana kana kũringana na ndũmĩrĩri iria erekereirio nĩ kamĩtĩ ya IBC gũgĩkinya thaa 10 no Kenya milioni 12 megũikĩtie kura cikĩhanda thaa 10. No ũririkane Kenya arĩa marandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ makĩria nĩ Kenya milioni 22.1. No ũririkane mũtaratara ũyũ watabanirio maita merĩ, na nĩ kumana na mbeũ njĩthĩ aingĩ kana ayuthi aingĩ gũkorwo matekwĩyumĩria, ũndũ ũrĩa watindĩkĩrĩirie kamĩtĩ ĩno gũtabania mũtaratara ũyũ rita rĩngĩ, kuona hihi kana nĩ mekũgucĩrĩria mũingĩ ũkorwo ũkĩyandĩkithia. Koguo tũtiramenya nĩ aigana mũtaratara ũyũ ũkĩrĩka, nĩ namba ithabu rĩgũkorwo rĩtariĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ arĩa megũkorwo manyitĩte itemi mũtaratara ũyũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ Kenya milioni 12, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka hihi ndũmĩrĩri iria ciothe igũkorwo ikĩrekererio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ matariĩ. No ririkane gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩragucĩrĩirie arĩa marakorirwo makĩrũgama iturwa itiganĩte, iturwa ciothe angĩkorwo nĩ gĩturwa kĩa president, governor, senator, MP, woman rep hamwe na MCA. Iturwa ici iragucĩrĩirie ahũranĩri makĩria ma 11,300. Acio nĩ arĩa mararũgamĩte na ciama 63, na ningĩ ũririkane kwĩna arĩa mararũgamĩte marĩ andũ na tigiti wa andũ kĩũmbe, arĩa nĩ andũ 3,700 kana andũ 3,752. Koguo mataranĩirio gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩragucĩrĩirie hakuhĩ aikia ahũranĩri a iturwa itiganĩte 14,000. Acio nĩo marakorirwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, na no tũrathiĩ na mbere kũng'etia maumĩrĩra mothe o toguo twakorwo tũkĩona mwena wa Kĩbĩra. Ũtari wa iturwa imwe angĩkorwo nĩ gĩturwa kĩa president nĩ ũrĩkĩte, na no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka ceceni imwe iria ingĩ irĩkĩte. O toguo ũrakĩona gĩcicio-inĩ gĩaku hau thĩ, maumĩrĩra mamwe ma gĩturwa kĩa president nĩ mambĩrĩirie kũrekererio, na no tũrathiĩ na mbere kũmarekereria o ta ũrĩa marathiĩ na mbere gũtũkinyĩra. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra maumĩrĩra maya. Ningĩ no wega ũririkane maumĩrĩra marĩa ahũranĩri a gĩturwa kĩa president, ũririkane kĩhĩtahĩtano kĩa president gĩakorirwo gĩgĩtabanio maita merĩ, rĩa mbere mweri wa 8 na rĩa kerĩ mweri wa 10. Na rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo president Uhuru Kenyatta akorirwo
akiongania kura rita ria kere makiria ma kura milioni 7.4 uririkane rita ria kere mundu gwitwo Raila Odinga ni akorirwo akinyetheria githurano kiu ari hamwe na arumiriri yake koguo akorirwo akiongania kura 73,228 koguo mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta githurano kia gucokera akorirwo akihotana na kura milioni 7.4 no tuguthie na mbere ndiramenyithio ni wega tunyitanire na mwandiki wito Mwaura wa Ndungu uria uri mwena wa Roysambu Ceceni ya Roysambu atumenyithie utari wa kura mihango ino uria irathie na mbere kwa ihinda riri. Mwaura gikorwo ni urajigwa aya nitugukorwo tukinyitanira na Mwaura wa Ndungu kahinda gatari kuraya uria urathie na mbere kurumirira maumirira na utari wa mihango ya maumirira mwena ucio kahinda gatari kuraya atumenyithie hihi mihango ya ugitiri uria itarie uhoro wigie mutaratara wa utari wa kura na hihi kana kwina kundu mihango ya wikia wa kura itari irarika kuona kwina icigo ikugumirwe ni uhoro wigie gucererwo gwa mihango ino ni undu hihi wa Kimskit gukorwo igikwama koguo nitugukorwo tukinyitanira nake kahinda gatari kuraya atumenyithie uria maundu matarie mwena ucio no turathie na mbere kungetia icigo ciothe iria igukonie gutigirira ati twakumenyithia uria maundu matarie. Aya reke tunyitire na Mwaura wa Ndungu uria uri mwena wa Roysambu geithika Mwaura tumenyithie uria hihi mihango ya utari wa kura irathie na mbere ugitiri utari atia. Thank you muno Mobi Wachege tago wakorwo gitariria nima tuhurite kambi gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu na haha turi ino niyo tallying center iria ikiri thukuru-ini wa Garden Estate Secondary kuria maumirira mothe kuma centers ciothe 233 korwo makirekererio na haha niho tugukimenyera mubunge uria gukioya ithenya ria ubunge kwa itina ria miaka 5 iguka uria ugukorwo agikioya matamu ma wathani kuma kuri Waihenya Ndirango uria kiri giti-ini ndagika-ini ino na nginyagia ndagika ino mihango ino ndikiri irambiriria o wega no kuringana hihi na mutambo wa IBC turakiona maumirira kuma Ceceni 55 marikitie kuma hari centers iria 233 uguo ni kuga mihango ino irambia kiambiriria o kahoro guo gutweka ni gukiri na Ceceni icireirwo gukorwo igikiriria mihango ya wikia wa kura na utari wa kura na ngamenyithio ati ona ndagika ino kuri na Ceceni iragitara kura ni amwe magikorwo magicererwo na ririkana kuringana na watho wa IBC ni gwakimirikanire ati mathaa maria makorwo magigiteo no nginya magia magakirihirio o uria makigana niguo gutigakigie na andu megukorwo magikihingiririo ni kuri gukikwo hihi kana ni horo wigi mathano kwa ndagika ino taguo ndakumenyithia mihango ino ni hindi irorete gukorwo gikianjiriria na yanjiririe hihi na mururumo uria tugitanyite wa gukorwo kura ciothe ni gukorwo gigitarirwo tallying center ni ria kiri Garden Estate Cukuru rigo kumenyithia kihitaitano giki uria giikaire kuroneka kihitaitano giki takiri na barathi igiri iria cigokorwo gigitanya makiria ma kura 153 cia gicigo giki kia ubunge kia Roysambu kura iria ikenyaganite wadi 5 nicio Zimmerman Roysambu Ndomwe Kahawa Ndomwe na Kahawa West nio megukorwo magikihitaitanira gituro giki na ni hamwe na mubunge wa ihinda riri Waihenya Ndirango onwe mubunge uria wakigirire bunge ari munini muno mwaka-ini miaka-ini ya 90 akiri na ukuru wa miaka 20 riria kirugamire kuria mwena wa Nyeri kana gicigo kia bunge kia Nyeri town na gicoka gukuyuka guku miaka 21 thutha-ini ucio guka Roysambu na gigithurwo na mung'ethaniri wake munene ni Kamande Mwafrika Augustine Kamande Mwafrika uria kihandite na UDA na uria kurakioneka takienyeretie muno Waihenya Ndirango ni amukuringana na kura cia mawoni iria irakirekereirio mweri-ini wa 6 nicionanirie ta kiama kia UDA kirakionania ta gigitongoretie kiria riu gikirugamitie Augustine
kamande koguo barathi ironeka tari igire no macio mothe megutwithanio ni tallying center no rigukorwo gikianirira hihi mubunge uri gukiukia matamu no na MCAs no kokore gikeno takwenda kumenyithia hihi tugukorwo tugieterera niguo tukorwo tukimenya mwerekera uria maumirira macio megukorwo magikioya niguo tukimenyithie mwiroreri maundu maria kana tukimenyithie mwiroreri kiria hihi kingikorwo kana tumenyithie mwiroreri maria megukorwo magikunuka kuma mwena uyu hari mathina maria makigwetetwo muno gicigo-ini giki kia ubunge kia Roysambu ni horo wigi ugitiri na uhoro uyu ni urakioneka ta wikirirwo muno ni muhorani wa kiama kia UDA ni amuna ni akoretwo gikira batawa kuria mwena wa Kamayo ndo mwena wagi wa mai na gukorwo ni gukiri na barabara imwe itakiri ciarikirira na ugituika ati hihi mubunge uyu uria ukiri ho ni koretwo gikingirirwo kumana na gukorwo atahingitie ciraniro ici na tukakihoka hihi uri ukiyukia wathani ni ukorwo gikinyiria aikari a Roysambu kana ni ukorwo gikihatura aikari a Roysambu kumana na mathina maya kwa ndagika ino gucokia studio Negatho muno makiria Mwaura wa Ndungu uria uri thiini wa gicigo bunge kia Roysambu urathie na mbere kurumirira maumirira ma githurano na utari wa kura ni wambiriirie thiini wa ceceni iyo uri na no tuguthie na mbere kurumirira maria mothe megukorwo makiyumiria na ni urakiona ugitiri gutire na githagathago icigo nyingi iria turathie na mbere kurumirira na ndiramenyithio ni tugukorwo tukinyitanira na wahu wa Ngugi uria uri kaunti-ini ya Nyeri atumenyithie ceceni iria ari no uria maundu maikaire mihango ya utari wa kura itarietia kwa ihinda riri wahu angikorwo ni urajigwa uria maundu maikaire thiini wa ceceni iria ni ngatho mubi ndigitariro-ini gia kura kana polling station-ini ya Temple Road ino iri guku town-ini ya Nyeri no kuo ni guguikagiria kura na riu ni hindi kura irathie na mbere na gutarwo mubi ni ngukwirite kana ni ngwirire mwiroreri wa Kameme TV tintuko tukinyitanira nake maundu uria maragithie na mbere gu county-ini ya Nyeri polling station-ini no mbere athiete hari maumirira maria meyumiritie gutire undu no mwe county-ini ya Nyeri kana gutire undu uri uranyitukanio uria utabati gukorwo ugithie wega koguo kumagia mathaini ma kiroko mathaini ma thinacara iria tukorirwo tukinyitana na mwiroreri wa Kameme TV maundu guku mari sheba na kuria kumanaga thina hanini ni mukuru-ini gicigo-ini kia bunge kia mukuru-ini kuria thitima ikwambite kura mathaa ma kiroko no ciacoka nayo ceceni-ini ya Uikia wa kura ya Bugwa ni kuri ballot box ta gukinyite no ni cikorirwo igikinya kana igitwarwo mathaa-ini maria magirire na koguo nginyagia thaa ici utari wa kura no urathie na mbere na uguo gukoretwo ndakwira mubi ndi gitariro-ini kana ndi polling station-ini ya Temple Road na guku stream kwina stream ithatu na iria ikoretwo ikirekererio stream ya mbere iri na Ruto ari na kura 311 nake Raila ari na kura 89 na maundu guku no turathie na mbere na gwetera uria maundu maikarite na koguo mubi mwiroreri wa Kameme TV kare hau ni gukorwo ngimumenyithia maundu uria maikarite guku ni ndiramba hema ciakwa guku kinyagia riria utari wa kura uri korwo ugithira na koguo kwa ihinda riri nyambe gucokeria mwaro ndigwite undu muru in case ndigwo undu wothe muru ni gukorwo ngimenyithia mwiroreri wa Kameme TV na maundu mathie na mbere na kwagirira mwaro ni wako Negatho muno makiria wahu wa Ngugi uria urathie na mbere kurumirira utari wa kura thiini wa ceceni itiganite icigo bunge itiganite kaunti-ini ya Nyeri na ugitiri ni uronekana ugacirithitio na njira nene muno makiria no tuguthie na mbere kungetia uria maundu maikaire thiini wa miena itiganite kwa ihinda riri reke tunyitirire na gitau wa Wanjiku uria uri mukuru kwa Jenga guku Nairobi atumenyithie uria maundu maikaire mihango ya utari wa kura ikinyite ha ugitiri utari atia hihi gitau Jackso Skuski
Gitao agikorwo ni uranjigua tumenyithie uria mihango ya utari wa kura itarie mwena ucio mukuru kwa Njenga, uhoro wigie ugitiri, uhoro wigie matanya ma muingi na uhoro wigie mutaratara wa utari wa kura haria ukinyite mukuru community center kana MCC kuria nikuo ceceni nene ya sub county ino ya Embakasi South, na niko kura ciothe cia taro cigũkorwo cikirehwo nigetha ukorwo ukimenyeka no gukorwo ukihotana na no gukorwo ukiinuka. Na guku kura ni cianjitie gutarwo kwina polling station ciganona guku MCC, na tugithii hare polling station namba 4 mutongoria wa Azimio kana ngwataniro ya Azimio ni tongoretie station-ini iyo na ina kura 236 nake niwe Ruto uria wa UDA ena kura 106 nake Wanjakoya ena kura 1 na Mwaure nake akorwo atari na kura ona 1. Na ningwenda riu tukorwo tukiingira guku station-ini ino imwe ni polling station namba 2 kuria uhuri kana utari wa kura urathie na mbere nigetha tukorwo tukimenya maundu mahana atia na no gukorwo kihiukia uhotani thiini wa station ino na ina station imwe ginya 11 na tukorwo tugitara na tukorwo tugikumenyithia ni maundu mariku kana no ukorwo ukioya uhotani. Na ore kwirite hau gabere ni ati sub county ino ya Embakasi South ina wodi 5 ina Imara Daima, ina Kware, ina Pipeline na ina Mukuru kwa Njega na kwa Ruben. Na kura ciothe kuringana na mathabu ma IBC ni ati sub county ino ina aikia a kura 1171 na ciothe ni cikorwo cigitarwo nigetha tukorwo tukimenya okorwo ni giturwa kia president gatagati ka ahuraniri acio ana Azimio, UDA, Roots na Agano ni tugukorwo tukimenya no gukorwo ukioya gicunji kinene gia kura icio. Na iturwa ici ingi okorwo ni cia ubunge kwina huraniri matiganite, kwina Mogaka, kwina MP uria wihotha ici niwe Mawathe na angi ni tukorwo tugikumenyithia kura icio riria kurwo cia kurwo cikirehwa ha cituranirwo ni tukorwo tugikumenyithia no ugukorwo ukihotana giturwa kia MCA taguo giturwa kia MP na ona iturwa icio ingi ciothe ni tukorwo tugikumenyithia no gukorwo ukioya gicunji kinene kia aikia akura. Kwa hinda riri utari wa kura niguo rathie na mbere na ni uhoro rathie wega muno, gutire maundu mari maroneka, gutire gicanjamo na kimwe na tano tugukoete tugifuatana na uikia wa kura kana ona utari ucio. Kura gutire nyingi cironeka iria iregetwo kana andu makoretwo magikira marks iria citari njega kana makoretwo magikira kana matekuhota guthurana uria kwagiriire. Uguo ni kuonania ta andu marathomithitio uria kwagiriire kana mutaratara ni uguthondeketwo kana magikira arama aria yagiriire nigetha kura iyo ndigakorwo ikiura. Na undu ungi ni ati twatinda tuhorereire guku na ona andu aingi neugite na atongoria aria me guku ni maugite ati giki ni githurano kia mwanya na kingiko giguthii uguo nginya muthia ni kuonania ni ati bururi wa Kenya kana Akenya kana aikia akura ni magimarite na makorwo magitikia ati maundu maria mothe megukorwo magika okorwo ni ta cia IBC, okorwo ni ta magoti, okorwo ni ta borithi, mundu akorwo akiruta wira wake. Na ni tuona Akenya kana aikia akura na kuringana mathabu ma IBC tuonete bururi mugima wina aikia akura milioni 22 na oguo maikurukite o county-ini gicigo kia ubunge o mundu ni agiukirire na mbere yumirite ona gutuika ti othe mokirire kuhura kura. Ni kuonania ati andu aingi no monete bata wa guthurana nigetha makorwo magitigithukania andu aya me iturwa iria cigukorwo cikimarutira wira nigetha makorwo makimenya ati ni twamahe uigiririki ni maheo uigiririki makorwo magithii na mbere na gutungatira muingi nigetha bururi ukorwo ugikinya ikinya riu ringi. Uguo niguo maundu mahana guku MCC kana Mukuru Community Center kuria ndakwira ni sub county ya Embakasi South na nikuo kura ciothe cigukorwo cigitarwo cia sub county no ina ward 5 na tugithiaga na mbere
tondũ tũhũrĩte kambĩ gũkũ mwĩroreri wa Kameme TV tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia o ũrĩa maũndũ marathiĩ. Fomu icio form 34A tũgũkorwo tũgĩtũma nĩgetha mũkorwo mũkĩmenyithio ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ arathiĩ na mbere gũtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria rĩu maumĩrĩra mamwe nĩ marĩkĩtie kũrĩka kana ũtari wa kura thĩinĩ wa iturwa imwe nĩ ũrĩkĩte kũrĩka na no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa ceceni itiganĩte o ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra maya. Reke tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Uphold Ventures Limited. Mahinda ni magoro gukira mbeca. Tumira mahinda maku wega. Ihinda ria kuonjorithia ni riu. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Uphold Ventures Limited, guiding you to own. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wiigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Angikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utari na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. We will pray the IBC Corporate Prayer. Almighty God of all creation, most sovereign, pure and merciful, we are grateful for the privilege to serve our motherland. We acknowledge you to be the source of life and giver of wisdom. We seek your guidance and pray that you order our steps as we strive to deliver on our constitutional mandate. As we commit to serve our beloved country, Kenya, enable us to meet the democratic aspirations of the people of this country. Almighty God, we pray that you guide the work of our hands, that we may foster sustainable democracy in our country. Bless Kenya, bless this commission, and grant us peace, love, and unity now and forever. Amen. Thank you. Let's be seated. Thank you very much. Allow me to recognize the presence of the IBC chairman, who is also the presidential returning officer, Mr. Wafula Chebukati, the IBC vice
Chairperson, Madam Juliana Cherera, the IBC Commissioners, the IBC CEO, the IBC DCS present, Madam Kulundu. Allow me to humbly and in a very special way to recognize the presence of Right Reverend John Obala Owa of the Kenya Conference of Catholic Bishops, and also Reverend Canon Chris Kinyanjui of National Council of Churches of Kenya, and all the delegates that have come with them, all distinguished guests, ladies and gentlemen, once again, good evening. Good evening once again. Yes, today is 9th August 2022, 9th August 2022, and Kenyans woke up very early today from 6 a.m. so that they can choose their leaders, and the polling station closed at 5 p.m. We now start another phase for the results management transmission, which will officially be commissioned by none other than the IBC chairman and also the presidential returning officer, Mr. Wafula Chebukati. We have a few choirs and we want to recognize, Chairman, the presence of Choir Mtakatifu Kizito from Tanzania. They arrived yesterday at 2 a.m. We want to appreciate you for coming to spread peace and to celebrate with us, and to also instill confidence and to support us. Thank you so much, ladies and gentlemen from Tanzania. Let's give them a hand of applause. Thank you for coming to pray with us for peace in this country. We also recognize the presence of Wazalendo singers. They are here with us. Where are they? Thank you. Thank you for coming to support us, to pray with us, and to hold us together. I also wish to recognize the presence of Muungano National Choir. Thank you, Muungano National Choir. Thank you as well for coming to support us and to pray with us. We also have Ninga Melodies Band. Thank you, Ninga Melodies Band. Thank you for your support. And without taking a lot of time, allow me to welcome Wazalendo singers who will give us one song, and thereafter Choir Mtakatifu Kizito from Tanzania. Kweli yapendeza, kweli yavutia, Kenya nchi yetu, kweli yapendeza, kweli yavutia. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mahe. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mwangu. Tazama porini simba anguruma, kifaru yupale na ndege wa anga. Tazama porini simba anguruma, kifaru yupale na ndege wa anga. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mahe. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mwangu. Ziwa la Bogoria kweli la shangaza, majini ya moto kweli ni ajabu. Ziwa la Bogoria kweli la shangaza, majini ya moto kweli ni ajabu. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mahe. Oh, Kenya yangu, Kenya yangu, nitaijenga maisha ni mwangu. Ziwa la Victoria linaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Ziwa la Victoria
Victoria linaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Kenya yangu, nitailinda maisha ni Kenya yangu, nitailinda maisha ni mwangu. Mlima wa Kenya ni mlima wangu, waona barafu hata jua liwake. Let's give them a hand of applause. Kwaya Mtakatifu Kizito. Tumekuja na
the chairman of IBC, Mr. Wafula Chebukati, commissioners, fellow religious leaders, ladies and gentlemen, brothers and sisters who have come to pray with us following a peaceful election day. We wish to thank Kenyans for voting peacefully and to give a brief message of hope. We, the religious leaders, take this moment to deeply thank all Kenyans for heeding our call and voting peacefully during the polls held today, August 9th, 2022. This manifestation of political and social responsibility is commendable, knowing that God appreciates those who keep peace, as we read in Matthew chapter 5, verse 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. We thank God that the whole process has so far been encouraging. As we start receiving results from various polling stations, we have the following points to reflect on together. First, voting process. Throughout the day, we received reports from more than 3,000 observers spread across the country. These reports indicate that although there were some logistical and technological hitches, polling progressed well in most of the stations. We commend the Independent Electoral and Boundaries Commission for putting in place a structure to ensure efficiency in the process. We are, however, concerned that elections were suspended in some parts of the country. We urge the voters and candidates in the affected areas to remain peaceful and patient as they await the opportunity to vote for their leaders, which the IEBC has announced will be done soonest possible. 2, counting and tallying. Following the closure of polling stations across the country, the electoral process has now shifted to counting and tallying of the votes. We call upon all the IEBC officials, agents of political parties and candidates, and all others involved in the process to exercise the highest possible levels of transparency, accountability, and accuracy. It will be an affront to Kenyans if the ballots they cast so faithfully are miscounted. Whereas the IEBC is constitutionally mandated to declare results, other actors have been allowed to undertake parallel tallying. We ask all who do so and broadcast their findings to continually inform their audiences that such results are provisional. This is to ensure that mistakes made by specific institutions do not mislead the public. Dealing with results. Constitutional democracies such as Kenya are premised on competitive elections which produce winners and losers. We therefore call upon all candidates, supporters, and commentators to carefully consider their words and actions in response to the results that are announced. Recognizing that every Kenyan has a role to play in the betterment of our society,
we encourage both winners and losers to accept the will of the people. As provided for in law, any candidate or Kenyan who is dissatisfied with the results may seek legal redress. No one should incite Kenyans to engage in violence on account of the election results. Let us remember the word of God recorded in first letter of Peter, chapter 3, verses 10 to 11. Whoever would love life and see good days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech. We must turn from evil and do good. We must seek peace and pursue it. The religious leaders and institutions remain available to provide pastoral care, support, and counseling to all the candidates and supporters. 4, uphold peace and national cohesion. The peace witnessed across the country today is a positive sign of hope for all Kenyans. We encourage all actors and stakeholders to act responsibly and at all times endeavor to preserve peace and national cohesion. The individual aspiration for leadership by any person should not put the lives of Kenyans at risk. In conclusion, we commend the millions of Kenyans who turned out to vote today. We have exercised our constitutional and civil duty. Let us continue upholding peace and responsible character in line with the prayer we make through our national anthem. O God of all creation, bless this, our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found within our borders. God bless our beloved country, Kenya. God bless you all. This message, signed on this 9th day of August 2022, at Donum Dei Karen, where we met, is signed by Reverend Canon Chris Kinyanjui on behalf of National Council of Churches of Kenya, and Right Reverend John Obala Owa on behalf of Kenya Conference of Catholic Bishops. Blessed evening. Thank you very much, Right Reverend Obala, and the entire KCCB team and NCCK team for coming again to be with us and to pray with us and to preach the word of peace to all Kenyans all over the world. Allow me to invite Choir Mtakatifu Kizito to just give us a number as we welcome the chairman of IBC, Mr. Wafula Chebukati, to come and officially commission the results transmission management phase. Thank you.
Good evening. I really want to appreciate the choirs today, our Kenyan choirs, Musalendo, Muungano, and of course the choir Takatifu Kisito from Tanzania. I want to appreciate Ambassador Dan Kasungu for making it possible to introduce our team to the choir Mtakatifu. You are welcome to Kenya. We appreciate your solidarity. And this is in line with the East African cooperation. I also want to appreciate my colleagues from the region. There are a number of chairpersons who have come to be in solidarity with the Electoral Commission in this journey. So this evening, I welcome you to the results transmission phase of this process. Today, as a commission, we appreciate Kenyans who turned up in large numbers to exercise their democratic right to vote. Voting has now closed in a majority of the polling stations, except in a few areas in Kakamega, Makueni, Isiolo, Nairobi, and Mombasa. At the time we were coming here, I believe they are about to finish or just about to close. And this is because voting started late, and as a result, the time that was lost was compensated. The results transmission has started, as you can see on the screen. What you see is the result forms coming in, and already there's a percentage you can see there. And these transmitted forms are also available on our public portal on the website. And I believe the media, the presidential candidates, and other stakeholders and Kenyans at large can log on to the public portal and have access to the presidential result form 34As. And when the form 34Bs will be collected, they'll also be posted on the public portal. And just to remind Kenyans that the Commission has 3 tallying centers at the constituency, county, and national tallying center, which is right here at Bomas. Now, what happens at constituency tallying center? We shall have tallying of results from polling stations and declaration of results or winners of the member of National Assembly and the member of County Assembly. That's at the constituency. And there will also be collation of presidential, gubernatorial, senatorial, and countwoman member of National Parliament results. Then we have the county tallying center, where there'll be final tallying and declaration of results for gubernatorial candidates, senatorial candidates, and countwoman member of Parliament. Here at the National Tallying Center, we shall be doing verification of transmitted image of the result from 34As against original from 34As. So the images are coming in, but our returning officers will bring the original forms, then we shall do verification once we receive them. And you can see the desks will be here in the open, 5 desks, and each desk will have the IBC officials and agents of presidential candidates. All the 4 agents will be accommodated here. Then we shall also have verification of constituency form 34Bs against their respective form 34As, followed by collation of form 34C, which is the form that has a collation of all the polling station results. Then we shall also have confirmation of constitutional threshold of 50% plus 1, and also confirmation of 25% of majority of counties of the votes garnered. We shall then follow with the declaration of presidential results and issuance of certificate to the president-elect. So those are activities
that will be in this phase of results at the National Tallying Center. So here we shall have 3 screens running. The first screen is the one you see on the right, which is projecting the number of Form 34As received from polling stations. The second screen will project collected results received from the constituencies, and the third screen will project the county aggregates of all the 47 counties. In transmitting the results transmission system has been configured to send the results only once with one QR code which is configured for that polling station. Persons authorized to be at the polling station include the media, observers, and polling station agents who are allowed to take an image of the Form 34A. And we all must remember that results announced at the polling station are final and cannot be changed by anyone. So that is the exercise we are undertaking. And once the verification is complete, the constituency returning officers will come present the results for announcement. In conclusion, I must mention that the law requires the Commission to undertake verification of presidential election results and declare President-elect within 7 days on conclusion of the polls. As a Commission, we call for patience among Kenyans as we undertake this rigorous exercise, and we also endeavor to complete this exercise as soon as possible. So thank you very much. God bless all of us, and God bless Kenya. Asante sana. Haya, ndũmĩrĩri ĩyo wakorwo ũkĩigua nĩ kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC, na nĩakorwo akĩhingũra officially mũtambo wa kũrekereria maumĩrĩra kana gũtangatha maumĩrĩra kũrĩa mwena wa Bomas kana ciikaro cia Bomas, na akorwo agĩtarĩria maũndũ maigana na akorwo akiuga atĩ maumĩrĩra marĩa megũkorwo makiamukira kuma kuri ceceni cia icigo bunge mau nimo maumirira ma muthia koguo megukorwo magitangatha maumirira maria megukorwo makiamukira kuma kuri polling stations, na niakorwo akihutiriria maundu maigana na mugaru na mamwe ma maria twakorirwo tukiona mwaka wa 2017 hena wona mamukira maumirira maya mwaka wa 2017 ni makoragwo magitarwo na kurorwo weru na maundu matiganite, na kwa ihinda riri ni kuga ati maumirira maria megukorwo makiamukira kuma kuri ceceni cia polling centers thini wa icigo bunge mau nimo megukorwo mari moimirira ma muthia. Ni akorwo agitariria uria mutaratara ucio ugukorwo ugithie na mbere kuma kuri ceceni cia utari wa kura thini wa icigo bunge na kuma hau kuma kuri polling stations umenye maumirira maya marakorwo magitwarwo thini wa tallying centers iria cire icigo bunge, na ici maya ni maumirira ma abunge hamwe na MCAs na makanirirwo ku maumirira maria marakorwo magitwarwo kuma kuri polling stations magakorwo makierekerio tallying centers cia icigo bunge ni maumirira ma iturwa cia governor, senator oro hamwe na women rep, na thutha ucio magakorwo magitangathirwo thini wa county centers. Maumirira maria marakorwo magitangathirwo wona manirirwo kuma kuri kana matwarwo kuma kuri polling stations, wona matwarwo thini wa tallying centers cia icigo bunge magatwarwo ni returning officers thini wa Bomas ni maumirira magitirwa kia o president koguo mau ni maumirira maria tugukorwo tugieterera thini
wa National Tallying Center thĩinĩ wa cikaro cia Bomas gũkũ Nairobi, na rĩu mũtaratara ũcio kana mũtambo wa ũrekereria wa maumĩrĩra ma kura na wakorwo ukihingurwo ni mundu gwitwo muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC Wafula Chebukati. Koguo ihinda o rĩothe ni gukorwo kiona namba icio kuma cikaro-inĩ icio igicenjia hihi, koguo no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Ũririkane Nũngari wa Kamau marĩ hamwe na mũndũ gwitwo Kimani wa Ngũnjiri marĩ mwena ũcio ũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria, maumĩrĩra ũrĩa megũkorwo matariĩ. No ririkane ona gũkũ gwitũ thĩinĩ wa ciikaro cia DSM Place gũkũ Media Max no tũrathiĩ na mbere na gũkũnengereria provisional results, no ũmenye maumĩrĩra maya no mũhaka makorwo makĩringana na maumĩrĩra marĩa megũkorwo makĩrekererio kũrĩa cikaro cia Bomas nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa IBC Wafula Chebukati. Ũguo nĩ kuga ihinda o rĩothe kumanagia na rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩona namba icio cikĩingĩra cigĩcenjagia thĩinĩ wa transmission icio iria cirĩ thĩinĩ wa cikaro cia Bomas, na no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Hau gabere ũmenye mũndũ gwitwo Chebukati ni akorwo agĩtarĩria tiga tu icigo ciganona kwa mũhiano mwena wa Makueni, Kakamega na Mombatha, no ceceni nini tu mĩhang'o ĩno ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere. Icigo nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie mĩhang'o ya ũtari wa kura na imwe ona ikarĩka. Koguo kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo na ĩrĩa ĩrarorwo mũno makĩria na kinyi ni mĩhang'o ya ũtari wa kura thĩinĩ wa ceceni itiganĩte, na kũringana na marĩa tũkorirwo tũkĩona hau kabere thĩinĩ wa icigo itiganĩte na kũringana na ũrĩa andĩki aitũ a mohoro makorirwo magĩtwĩra nĩ atĩ kũndũ kũingĩ nĩ kuma na thayũ na ũgitĩri nĩ uma mũgacĩrithie, na tũratanya ona nginya ũtukũ wa ũmũthĩ ona nginya mũthenya wa rũciũ thayũ ũyũ tũrona noguo ũgakorwo kuo nginya mũthenya wa rũciũ. No tutaratanya gukorwo tukigwa hihi ni andu aigana officially aria makorirwo makinyita itemi kana makorirwo magiikia kura, tondu uririkane ndumiriri iria IBC gukoretwo yarekereria yekugite andu a Kenya milioni 12 nio megũikĩtie kura cikĩhanda thaa 10, na koguo nĩ tũreterera ndũmĩrĩri ya Wafula Chebukati ya hihi nĩ andũ aigana makorirwo makinyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno. Ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 56 gũgĩkinya mathaa mau nio makorirwo makinyita itemi kana makorirwo magĩikia kura thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. No tũrathiĩ na mbere gũkuonia maumĩrĩra provisional results kana maumĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere gũtũkinyĩra gũkũ DSM Place gĩturwa kĩa president. No tũrathiĩ na mbere gũkuonia thĩinĩ wa icigo itiganĩte kana thĩinĩ wa ceceni itiganĩte iria irĩkĩtie gũtarwo. Hau gabere nĩ tũgũkuonetie maumĩrĩra ma ceceni 98 harĩ ceceni 46, ceceni njuge mũhera harĩ ceceni 46,229. Koguo mau nimo maumĩrĩra marĩa ũrakiona kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũrakiona maumĩrĩra thĩinĩ angĩkorwo nĩ kaunti ya Kitui ũrĩa matarie. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga niwe ũtongoretie kwa ihinda rĩrĩ, akarũmĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto wa kĩama kĩa UDA, na ici nĩ ceceni igĩrĩ harĩ ceceni 1,578 kaunti-inĩ ĩyo ya Kitui. Ũguo ũrathiĩ na mbere kuona maumĩrĩra no maragĩthiĩ na mbere kũingĩra kwa ihinda rĩrĩ. Tũrona thĩinĩ wa ceceni 291 harĩ ceceni 46,233
Raila Odinga wa Azimio la Umoja ni wotongoretie na gicunji kia 59 kura 51 magana meri ma 43 akarumirirwo ni William Ruto na gicunji kia 39 turuma 50 na kura 33 na magana mana ma 60 na inya akarumirirwo ni George Wajakoya agagifuatwo ni mundu gwitwo David Waihiga uria urarumagamaga na kiama kia Agano. Mau ni maumirira maceceni icio hihi. Aya, reke turore uria maundu matarie mihango irathie na mbere ya utari wa kura thini wa county itiganite hihi.
Umeme TV. Dhahabu Land Limited ni marakuririkania ati kahinda ga kwigwatira buroti mwena wa Matu ti kageneko gaka. Riu ni mahingurite Dhahabu Prince Matu Phase 3 iria iri o ndagika 5 tu kuma Matu Town. 8 acre urenderio na offer price ya 350,000 wagura cash, no agura na installments ukariha 400,000. No ucerere wabici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika, kana uhure thimu namba 0716 55 6644. Nufaika na dhahabu leo. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wiigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara.